Festus Mutuko arare abithaa ruhonge-ini rwa borithi IAP ceceni-ini ya Nyaribo kaunti-ini ya Nyeri aragwire na arakua kirabu-ini giki kiria kiri tauni-ini ino ya Nyaribo. Mutuko aragwire ceceni-ini ya wonjoria ya Nyaribo na thutha wa gutengerio thibitari-ini ya Nyaribo ndagitari arekira mukonde ati ni mukuu. Oka njira ndimuthimire ini kana ndina ini ndamwira ini hari anjira thimira njuke auko akiuma ngicoka kuigua ndiraigua ni agwite hau. Aria maraikananagia na obithaa uyu maugite Mutuko arari murata wa andu aingi riu ni morete uthuthuria wikwo niguo kumenya kiria kiracungiriirie gikuu kia obithaa uyu. Ni ndimwe ni mundu mwega, mundu mwendia andu, mundu unyitanagira ni tura riri ritu. Riu kuigua ni akua ni njiguire kumaka konene muno. Endia a kirabu giki ni maikitio ngono uthuthuria ugithiaga na mbere. Arathoma haha Kimathi University, ara graduate, turaruga iruga riu riake ria graduation, hana ta nyina wao haha. Mwiri wake utwaritwo mochari-ini ya thibitari nene ya Nyeri. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.